na ihenya amemerekia othe aria meha mundu othe uyu ni mumemerekia ceceni o yothe rugamai ukai haha nigetha tumuono tafadhali lero ni mwitikirie mundu mwe no kwaria on their behalf ni tondu wa mathaa lero twitikirie mundu mwe arugame amugwete Idoa muka kai murugame haha idoa noe okumagweta mothe marugamite haha na agwete kaundu on their behalf. Haya, thank you very much Pastor Ben, asante sana utiregaine no tukurana kuria base kuria kanitha-ini murega ciana cia Ngai. Haya, itheka iwega hau ha ciana cia Ngai mutirenda kuithekaga tondu mwetwo ciana murega ciana cia Ngai no nĩ nene. Muthee Kihenjo na nitande guhonoku na nikwenda oguo maikarite ori ithuguo o mention o ukauga wetagwo uria wathire ku wetagwo wathire ku kuga wathire ku Tutago Simon Kibe yaga jera indishiko na gweta dora mori nduka wetagwo urimi amukiraga idi te mutheri wa urimi na guoko kwori ona we mukira haya Bwana asifiwe kanisa ndabokele ndi mwaki muhono kuinuka haya Nitoa kuna viwanja vile kana kama na jogo. Asante sana. Okera. Sasa wajoki wabolo. Ahike tio de kere akeha, okera we bolo ka we kere ndo. Usio no ndo wajo. Ndio akomenya kanio hikanitie. Asante sana. Tushoka to tuge Ngai aige moyo wa Adorega nitiguo na tucoke kwa watu kumara ato he turahetwo gwikana ura muthurio nitiguo tabeciria atiriri angikorwo ino ni cuma ene tago cuma nyumu muthurio ni cuma nyumu angikorwo etitwo BMW ri we uretwo ki kuri ha meto yota kuri bengo to tukutuku kuringana mitugo ya no ha kwena benadio moro wao BMW wewe hahi we fiati we uno kana le dubi Thank you so much. Nenda shoka gano Bishop. Kutoka watu wa Mwekosho. May God bless you. Asanteni sana. Okay, tuhurire adosio de rubio